Gĩkĩ nĩ gĩcagi gĩa Gatitũ mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, kuria turacemania na muthuri umwe kuma itura rĩrĩ Francis Mwangi uria ũgũkĩrĩte thaa 10 cia ũtukũ nĩguo kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. No ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ gũgĩkinyanĩria thaa 7 cia mũthenya ndanakorwo onete ona itata rĩmwe rĩa maĩ, ona thengia wake gũkorwo akuĩte mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ marĩa mekũmũguna we na mahiũ make. Mwangi rĩu agatigwo na mwĩhoko ũmwe tu, mwĩhoko wa gũthiĩ kilomita nyingĩ gũtaha maĩ rũĩ-inĩ rwa Mathioya kana rwa Sagana. Hata kakombe hii ya chai kuchota mahali mimi nachota haiwezi jaa. Mwangi ndarĩ wika. Grace Jerry nĩ ũmwe wa arĩa mararaga ũtukũ mabangĩte raini ndaihu ta mũkwa nĩguo kuona kanya ga gũtahia maĩ ona akorwo no gĩkombe kĩmwe tu. Kuna grupu mbili, wa kwanza ni wa usiku, wa pili ni wa mchana. Sasa ukikosa usiku hauwezi chota mchana juu wewe uko wa usiku. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgĩa na ngucanio cia kĩmũciĩ kũrĩa athuri mamenereirie atumia ao kũhũthĩra mathaa maingĩ gũthiĩ gwetha maĩ macio na gũtiganĩria mĩciĩ ĩtarĩ na mũrũmbũiya. Sisi tunararaga kwa kisima, hata wazee wetu walitoroka juu ya uchafu, hata hatuonagi maji ya kufua nguo. Kĩrĩro kĩa aikari aya nĩ kuona nĩ mararũmbũiyo na njĩra ya kwenjerwo maĩ ma ndobori nĩguo gũcokereria riri wa itũra rĩu. Watoboe maji kwa maana walituambia watatoboa maji. Oho nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmatangĩkĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete nĩguo thĩna ũyũ ũthire kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.